Rehothe ugikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya gakihoka no uragithie na mbere na kwirora Gikuyu TV ni twaguka niguo tukoto gutamburukiria mohoro maria twabatire tugikumathira kuma mathaa ma rucine ni amu ndakirora thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega ritwa riakwa ni Muiruri John Mo na ni Geto Wanjiru Moraga kunyita ugeni orore ngi muthenyo wa tariki 19 mweri wa keri mwaka no wa 2019 tukehoka atunu watinda oro thayo na ithuĩ nĩtũgĩkũmathĩire mohoro kuma icigo ngũrani cia gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria. No mbere ndaya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ Mohamed Swanzuri gũtetera kamĩtĩ ĩyo wĩra-inĩ wayo na mũndũrũme ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrakoretwo aikĩtio ngono nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkungia mwana kuma thibitarĩ wa Kenyatta gũkorwo akĩrekererio nĩ igoti. Ikuũ cia twana twa rũkenge ikoretwo ikĩyumĩria thibitarĩ-inĩ wa Kiambu ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ wĩingĩ wa andũ arĩa makoretwo magĩkinya thibitarĩ-inĩ ũcio gũkorwo makĩamũkĩra ũrigitani. Atongoria a Kiambu gũkorwo makiuga ningĩ tũrona ciĩgiĩ mathako ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũtaũri witũ na njĩra ciĩko etagwo Susan Kibe. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Nema rere ne ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie tukiambiriria ni ati Boniface Murage uria urahingĩrĩtwo akigeria kũra na mwana wake wa rũkenge kuma thibitarĩ-inĩ munene wa Kenyatta ni arekereirio nĩ igoti. Boniface augite arakorirwo akĩiya mwana wake kuona ni araremetwo nĩ gũkorwo akĩrĩha biro ya ciringi 56,000 iria rĩu ikoretwo irĩhĩtwo nĩ andũ a wendi mwega. Igoti nĩ rĩmũrekereirie na rĩakorwo rĩkĩmuoha kĩoho kĩa nja kĩa mĩeri 3. Mwandĩki witũ wa mohoro Wanjiru wa Ngata nĩguo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nima wendo wa muciari ukirite wendo wa mundu o wothe na nikyo kwiragwo ruo rwa mwana no muciari urui undu uria wiyonanitie thi ngima kuma kuri Boniface Murage na uria ni wa ukuru wa miaka 22 thutha wake kugeria kura na mwana wake wa mweri umwe thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Kuringana na Murage ni atigiko giki gitirari wendi wake no arekire o thutha wa kuremererwo ni kuriha biro ya muigana wa ciringi 56,000 undu uria uramucungĩrĩirie gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Mimi sikuwa na kazi na sikuwa na uwezo kulingana na ile fedha nilikuwa naitishwa pale. Riu umuthi kiroko Murage egwetereire ituĩro riake no riu no ahumuke thutha wa igoti kumurekereria no ria muhe kĩoho kĩa nja gwa kahinda ka mĩeri 3 kuria arĩmũrĩkagwo nĩ maabitha a borithi gũkũ akĩũrio gwĩthemana na wĩkinaĩ o wothe nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Milimani niwe Muthoni Zibe. Occurrences of a father having taken his child to the hospital, trying to discharge that child from the hospital. It is his financial capacities or lack thereof that led him to take these desperate measures, Your Honor. And indeed they are desperate measures. Murage aikirio ngono tariki 16 mweri o uyu no riu governor wa county ya Nairobi niwe Mike Mbuvi Sonko ni erutĩire na kumurihira biro iyo gũkũ agĩtĩkĩra thitango yake na gũtũgĩria Sonko ni ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩa tha. Mimi nasikia niko poa kwa ajili nimewashiliwa kwa ajili Mheshimiwa Senator wetu Sonko amenisaidia, amenitolea watu wangu kwa hospitali. Hiyo tu ndio naweza sema ni asante. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda niwe Mohamed Swanzuri no ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩhurũka wĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ateteire wĩra ũrĩa wabici yake ĩkoretwo ĩkĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 6 ĩrĩa akoretwo arĩ wathani-inĩ. Swanzuri augĩte macira marĩa makoretwo makĩmauma thutha hamwe na abitha angĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ma ungumania ĩkoretwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmathũkĩria rĩtwa kuma kũrĩ ahahami a mĩgũnda. We have done beyond expectations. The reason why we are being fought is because of our successes. People are not happy that a commission that was born just the other day could have achieved these things. So then the smear campaign comes in. Bethie report inege ni ati thutha wa report kubuka uria tona twa rũkenge tukoretwo tugikwa thibitarĩ-inĩ munene wa Kiambu
Riu urugamiriri wa thibitari ucio ni ugite ati ikuo icio iruma na wingi wa Kenya kuma kaunti-ini ingi gukorwo magikinya thibitari-ini ucio. Rohedeo murugamiriri wa aria aingi bunge-ini ya kaunti ya Kiambu niwe Ikonya Mwaniki ni ugite ati thirikari ya kaunti yo ni koretwo ikiarira mitaratara mikinyaniru ya gutigirira ati ugima wa mwiri thiini wa thibitari ucio no akorwo ugikinyanirio na njira iria yagirire tore mwandiki witu wa mohoro wa Jawamuru aratutariria. Thutha wa thibitari wa Kiambu level 5 gukorwo ukigirirwo ni aciari na arwaru aria makoretwo thibitari-ini uyu ni undu wa ikuo cia ciana ithano iria ciahurukire muthenya umwe, gavana wa Kiambu ni acerete thibitari-ini uyu. Peter Ndegwa uria ni muikariri giti wa urigitani kaunti-ini ya Kiambu ni ugite ati thibitari uyu ni ukoretwo ukioya arwaru makiria amu nathari ya thibitari uyu ya ciana 30 no ni maroya makiria ni kuona ati thibitari uyu no guo munene county-ini ino. In our newborn unit where we are now, we normally admit over 30 kids in a day. Out of those 30 we admit, I can tell you for sure that 50% of them come as referrals from our neighboring faith-based institutions, private hospitals and other small public institutions. Over the last 2 months we have received several babies who are extremely low birth weight, less than 28 weeks gestation, with an average weight of around 1 kilogram. Those ones give us a lot of problems because they have a lot of complications and we don't have an intensive care unit here. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ni orite thirikari igirire uhoro uyu amu thibitari uyu wamukagira arwaru makiria kuma nja ya kaunti ino, undu uria uracungiriria muhatikano. Hili imepita, tulikuwa tumeleta waziri sisi Kariuki hapa ndio yeye asaidie hii hospitali kwa sababu ya hiyo namba kubwa ambayo inatoka nje ya kaunti yetu, ndio tusaidiwe hapa na national government. Ndio kwa maana kama sasa tuko na madaktari 93 doctors who have gone for advanced training, wameenda for further studies, na bado sisi tunawalipa. Girifo Teragikuyu TV de kaunti ya Kiambu, Chetawaja Mwamuru. Ajube aka abuge ya kaunti ya Naikuru ni marugametie tafarira kana mutaratara uria urathiaga na mbere wa kurogota mawoni ma muingi iguru rigi uria kigina gia kaunti no gigukorwo gikihuthika. Ajube aya mekirire ucuke uria ministry ya kigina hari mitaratara ire koretwo ikihuthira haya kugayania ciringi bilioni 1.1 kuri ward 55 kuri o ward ihetwo ciringi milioni 20 cia uthii wa na mbere. Kuna wodi zingine wanaita public participation ambazo zina 14 milioni na kadhalika. Na ndiposa tukaona ya kwamba waziri amekiuka sheria na tukamuita hapa na amecancel hiyo public participation. Lakini ile inashangaza ni kwamba baada ya kufanya hayo makosa yote hakuwa ameleta vyeti ambavyo vinatakikana vya kuhakikisha kwamba public participation inafanyika. Na ripoti yo kuma mwena wa Naikuru niyo tuhe kanya kwamba wikiria oro hanini tugithie mwena uri ungi wa wonjoria tugicokeria thini wa ikereka ria kiri no tugukorwo tugithie na mbere. Ungikorwo kenda gutumenyithia undu oro wothe wigi gikunjo gitu kia mohoro no twandikire ndumiriri nguhi kwitukira 0721890311 thini wa ngenda Shakiru Facebook ni Gikuyu Television thini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndukaiguthie haraya ni tugucokereria.